Moshari-inĩ ya thibitarĩ wa Cherangani taũni-inĩ ya Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia nĩkuo mwĩrĩ wa Benedict Kiptoo ũkomete thutha wake gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ mũirĩtu mararĩ ndũgũ itũũra-inĩ rĩa Kibomet gũkuhĩ na taũni ya Kitale. Kiptoo arakoretwo arĩkia gĩthomo gĩake kĩa ũrigitani college-inĩ ya KMTC na famĩlĩ yake ĩrathagathaga igongona rĩa kũmũkũngũĩra thutha wa kũhumbwo thũmbĩ mũthenya wa rũciũ. Kiptoo na mũirĩtu ũcio mararĩ ndũgũ marerĩkana gũkorwo na ngarari cia kĩwendo iria icũngĩrĩirie mũirĩtu ũcio kũmũtheca na kahiũ na kũmũraga hau. Lakini ilipofika nyumbani alikaribishwa na ile hali alikaribishwa nayo haikuwa nzuri, kulikuwa na sitofahamu kati yeye na yule mpenziwe. Na katika ile hali Ben alipoingia kwenye nyumba, msichana alimconfront na kisu, na in that process Ben akajaribu kujidefend. That is akajaribu kutoka mbio as in atoke nje at least aokoe maisha yake, lakini in the process akienda kujitoa msichana kama overpower. In the process kwa ameshika mlango, msichana kama overpower, and that's when msichana alikuwa na kisu na akaweza kustab Ben kwa on the chest. Nĩndĩ twetigĩte famĩlĩ ya mwanake ũyũ na kĩrĩro kĩingĩ na kĩeha thutha wa muoyo wa mwana wao kũrengwo hinahi. While we were top notch in preparation for his graduation on 5th, which is this coming Thursday, I was just called when I was on duty on duty that I was required to be in hospital, Cherangani Hospital, as soon as possible, very early in the morning. I tried to ask what was happening. I was told that Kiptoo had been injured. I had to come with my family members to come and find out what it was, and for real we found my son had been stabbed on the chest and he was no more. Na rĩrĩ gũkoretwo na kambĩini ya thikũ 16 guothe bũrũri-inĩ ya gũkũmithia njũragano iria iratũngio airĩtu na atumia. Njũragano ya mwanake ũyũ nĩ kũmithĩtio na njĩra nene, kuona ona arũme makoretwo makĩũragwo nĩ andũ ao, ĩndĩ ciĩko ici itikoretwo ikĩmũrĩkwo na njĩra nene. Mtoto amejikaza kabisa, mzazi amejikaza. Mtoto sasa ndio yeye anaenda na uwawa, na yeye ni mtoto kijana na ameuawa na mtoto wa kisichana. Mara mingi tumekuwa tukililia sana watoto wa kisichana. Hata sisi pia tunalilia watoto wetu wa kiume. Hata hao pia wanadhulumiwa. Ninaomba tu serikali tusaidie kabisa Kiptoo apate haki yake, na sisi pia tutulie roho zetu. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Trans Nzoia Salasio Mũrĩithi oigĩte mũirĩtu ũrĩa ũtabanĩtie ngĩrono nĩ aracaranio nake thutha wa gwĩthara. Maya magĩthiaga na mbere ateteri a ihoto cia mũingĩ nĩ matabanĩtie mũrũrũngano taũni-inĩ ya Kakamega gũkũmithia njũragano iria itũngĩtio airĩtu na atumia bũrũri-inĩ. Thĩinĩ wa mwaka ũmwe airĩtu na atumia 40 kaunti-inĩ ya Kakamega marerĩkana nĩ moragĩtwo. Leo tunaongea kuhusu mauaji ambayo yanalengwa wanawake, sehemu za siri zikipotea, the fate of the families, na tunaungana pamoja hata na legislators kusema ya kwamba perpetrators should be brought to book, families should undergo a psychosocial counseling sessions, and also tunataka justice ikwe kwa hawa watu wote. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.